Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mwĩrori wa Baruthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria na ngũnyite ũgeni thabarĩ-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno tũgũkorwo na Pastor Mary Gitonga kuma kũrĩa Naikuru, na mahinda-inĩ maya gũkĩrĩ na thigũkũ ya Christmas. Tũgathiĩ na mbere na gũkwendithĩria thigũkũ njega mũno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 wĩna umithio na mũno makĩria na wĩna wendani mũingĩ mũno wa Ngai. Ngai witũ arokũmenyerera na kũgitĩre ona kũhe kamweke kau ga gũkorwo ũkĩona mwaka ũcio mwerũ, na makĩria na mahinda-inĩ maya na mambũra-inĩ maya ma thigũkũ kĩgĩa na ihinda rĩa gũcelebrate na gũkũngũĩra na ũgĩikare he Ngai mũno na gũkũngũyagia. Nĩ tondũ harĩ bata gũkorwo wĩhe Ngai hĩndĩ ĩno tũragĩkũngũĩra mambura maya. Tũnĩjũ nĩ ũkũguthũka, nĩ ũgũthiĩ gĩcagi, nĩ ũgũtravel, nĩ ũkũguthũka gĩcũa-inĩ, nĩ ũgũthiĩ nja wa bũrũri, kũrĩa kũngĩ guothe ũkorwo ũgĩkũngũĩra. Nĩ tũĩ nĩ mwĩthĩnje na mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no wega ũkĩririkana ti wega kweherera Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo maũndũ-inĩ macio mothe. Koguo no wega gũikara wĩigĩte he Ngai na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩka ũguo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ona hĩndĩ ĩyo kwĩna thigũkũ no ũrakĩnyitĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti, nĩ ũracerera arĩa mabatiĩ gũcererwo nĩgetha momĩrĩrio. Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩka ũguo. Koguo ndũkae gũkĩrĩa thigũkũ ĩno wĩ wiki, abana, make sure nĩ wagayana na arĩa angĩ. Itananyita ũgeni Pastor Mary Gitonga, njĩtĩkĩria ngũririkanie Express Terrazzo and Tile Center nĩ maragũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ we ũcagũrĩte gũtuĩka customer wao mwaka ũyũ wa 2025. We ũrakaga kanitha maragwĩkĩria terrazzo, we ũrakaga apartment maragwĩkĩria terrazzo, we ũrakaga cukuru maragwĩkĩria terrazzo, we ũrakaga petrol station, we ũrakaga go down, we ũrakaga hostel, we ũrakaga apartment na flat cia mĩthemba oro yothe, we ũrakaga car wash, we ũrakaga kĩrĩa kĩothe ũngĩkorwo ũrakaga na nĩ maragwĩkĩrĩire terrazzo. Makanjĩra njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho na ngũririkanie kwĩna ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas. Koguo no wega kũmacerera ona magĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ tondũ no korwo site yaku nĩ ambĩte gũtithia hanini, rĩngĩ ĩgathiĩ na mbere Januari nĩgetha wambie ũkũngũĩre thigũkũ. Nĩ wega gũcera nĩgetha thigũkũ ĩyo kana discount yo megũkũnengera ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka Januari. Nĩ wega ũmacerere tene, tondũ nĩwona woka Januari wĩtie thigũkũ ya December, not unless ũkorwo nĩ waingĩrĩte kuona ũkaheo discount ĩyo nĩyo ũkahũthĩra Januari. No ĩkorwo ndwaingĩrĩte we nĩ woranwo nayo. Koguo no wega ũthiĩ hĩndĩ ĩno marĩ na discount nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere, na nĩ marakanjĩra ngũririkanie kwambĩrĩria Januari nĩ megũkorwo magĩkwenderia tiles, na koguo rĩu floor ciaku ciothe ta makame gũkorwo macirorete na njĩra ya mwanya.
furo ya tairo hando ya ruma ku matigire wakinya ni tarazo matigire gatagate kama undu maria mangi maingi marikoragwo magikata gukwenderia indo ta sinks shioro showers na indo iria nyingi muno weko magiko introducera koguo makanjira nguririkanie mahotete gukinya haha ni undu wa kuwe gukorwo masupportete na njira nene muno makiria na ndikio maranjira ngucokeria ngatho na we ungibatara services ciao mari kuo nginya tariki 24 mweri wa Dithemba na magacoka kuhingura tariki 27 mweri wa Dithemba koguo no wega mahurire thimu eko ni kwenda ndu wothe no tungato wothe gutukira namba ino ya 0798 333 000 0798 Meteoro riu kana macere Eastern Bypass iri ya Kamakis niko na duka ngemu ma thaka muno ifaraini haria Karuguru wahetoka RFH Hospital mita 200 uguo yandikitwo Express Terrazzo and Tiles Center. Mahida mega ngoro ngikaribisha Pastor Mary Gitonga othe we kuma kuria county ya Nakuru. Karibu sana. Asante. Ndakena gukuona. Na ni ndakena twirigaine kahinda. No Ngai no mwega. Nego. Tondu no atuma tuonane ringi. Ni kwenda gogoke nigetha microphone iyo ndikorana na thauti yaku muno. Okay. Ndauga Ngai no mwega ni tondu no atuma tuonane ringi. Nego. Tondu ni ari mubango wa undu wothe. Na ihinda ria Ngai tugaga no rio riagirire. Engi muno. Nego. Karibu nigetha tuhe uhoro. Nigetha ndwe mukini wa ukaga na uhoro. Niguo. Na we no uhoro unjira wa ndi no uhoro ndinaguo na ndirenda guka ndi uheane unjeherere inyo mutigwo mugibanga naguo. Uhoro wa ma. Nyendaga guka kwanirira. Nego. Na ningenaga muno ni tondu ni hari andu tunyitanagira nao muno. Moyaga ikinya na makahoya. Nego. Andu tu tari wona ndaheana uhoro ucio haha. Ni mahoyaga na Ngai akamariria. Nego. Riu ni manjikagira hinya ni tondu ria mekuhurira thimu makanjira ati hindi ria waririo na nona ni twahoire Ngai twi gikundi fulani Ngai atwirite o no nona riu ugakena ukamenya Ngai hamwe nawe. Sure. Tondu gutire hindi marahoya Ngai akamakirira. Nego. Gwiciria no nyanjiririe. Biraria. Okay, ni ndakugeithia mwiroreri wi haria hothe uri. Wi bururi wa Kenya wi nja wa Kenya ni ndakugeithia. Na ngicokia ngatho ni undu wa unyitaniri ucio tunyitanagira na inywe ndiriganagirwo ni njugaga Ngai amwende na murathime muno. Ni ngenaga muno ni aria moyaga ikinya ria kuhoya Ngai ni aria moyaga ikinya ria kuria riu horo tondu Ngai ni waheana twike atia na undu ucio ni utumaga njokie ngatho muno. Na riu ona ningiuga ngianjiriria kuheana ndumiriri ni tondu ndire na ndumiriri nene no tugaga atiriri kiugo kiria Ngai akwirite uke wanirire anirira. Ona ko ni kiugo kimwe anirira ni undu wa andu acio moyaga ikinya na makahoya Ngai na gugacenjia uria kuma tondu ni ngoragwo njitikitie tungiaga kuhoya kwi maundu mekikaga na itanaria ingenda kumwendithiria thiguku tondu riu ni oturorete na ota uguo twerwo ni baruthi kiugo kiu ni kiama muno mahinda maya turi bururi witu wa Kenya ni murito muno ni kuri andu marona na thiguku igikinya makamaka ni maramaka baruthi. Tondu riu mundu aroria atiri riu tondu thiguku yerekeire gukinya ya 25 26 kuruga mwakari ngarugira ciana ki. Tondu ona tiga thiguku ona mutu wa ngima ni ureka atia ni uraga. Riu tugakiuga atiri ni tondu ti ithuothe twagite no kuri aria Ngai atuhutagia ri ni wega gutigirira hena andu maiganona wahe thiguku uria Ngai akuhotithia. Tondu gwika wega ni kuri mushara. Kira gitumaga twende gwika wega ri tutiirigagirira ati no turihwo guku thi gutire mundu ungihota kuriha mundu guku thi no ni kuri Ngai uturaga iguru tene na tene na ni ahotaga guturiha mawega maria twikaga. Uguo thiguku ici ci mbere itu tigirira tu no wagia gathiri no wakua murigo ga kwenda gutigirira he mundu wahe gikombe kia mai wahe kamutu na weka uguo Ngai ne gukurathima. Gwicira riu no tuingire ndumiriri-ini. Twambe tuthome Ezekieli nyendaga tuthome muno tondu Ngai ni aheire ibuku riu na rikihana tari mwihitwa hari nie. Ezekieli 33 tukurutie mwikinya mugwanja. Ino ni nyendaga muno tuthome ni tondu ni nduagira nie negatwira uri oraigua. Ati nie ingiheo riboti njukenyanirire njage kwanirira kugia na uru nie no njokererwo ni uru ucio. Na ingianirira nake uria ndera agikuya ikinya undu ucio mukinyire we no acokererwo ni undu ucio. Uguo riria njukaga gwithamba ndikanerwo ndianirire. 33 twambie mwe nginya mugwanja.
Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na ciana cia andũ anyu, ũciĩre atĩrĩ, ingĩarehithirie bũrũri ona ũrĩkũ rũhiũ rwa njora, kana ingĩkarehithĩria bũrũri ona ũrĩkũ rũhiũ rwa njora, na andũ a bũrũri ũcio makorwo menyitĩire mũndũ ũmwe wao, makamũtua mũrangĩri wao rĩ, angĩgĩcoka one rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũkora bũrũri ũcio, na ahuhe coro ere andũ aguo memenyerere rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua mũgambo wa coro na ndemenyerere, angĩgakorwo nĩ rũhiũ rwa njora na ruo rũmweherie, nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Nĩ gũkorwo nĩ aiguire mũgambo wa coro na akĩaga kwĩmenyerera, ũcio nĩ agacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Tondũ korwo nĩ emenyereire rĩ, nĩ angĩahonokirie muoyo wake. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, na ruo rũhiũ rũu rwa njora rũke na rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩ akeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩgacokererio mũrangĩri wa bũrũri ũcio. Ũguo noguo we mũrũ wa mũndũ ngĩtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli, tondũ ũcio igua ũhoro ũrĩa ũkuma kanua gakwa, ũmahe ũhoro umĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩaragia, na nĩ njiguaga kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩna ũhoro mũritũ mũno, tondũ kĩnduagĩra cira niĩ njũkaga gũikara haha, tondũ haha ndĩtwo mbere ya andũ, nĩ nginya nĩ mbere ya Ngai, na gĩgatuĩra cira mũndũ ũrĩa nake ũthikagĩrĩria. Koguo ingĩenda ithuothe twĩkage ũrĩa Ngai endaga. Mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ anjarĩirie wa mbere, akoiga tũcokie ngatho. Tũcokie ngatho, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhoya Ngai, na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai rĩ, na njĩra ĩngĩ rĩ, kwĩ maũndũ tũngĩonete na maitho maitũ, no Ngai ndarekete tuone. Koguo hena ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Hena ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, athikĩrĩria arĩa mũthikagĩrĩria, na arĩa mũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai anjĩrĩte. Ngai nĩ anjĩrĩte twambe tũcokie ngatho, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua ndũmĩrĩri ĩno twambe twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Na no nyende tũthome maandĩko me Thaburi 103, tondũ maandĩko mau nĩ ndĩraheirwo getha tũthiĩ na mbere. 103. Thaburi 103. Tũgũthoma 1 nginya 14. Ĩmwe nginya 14. Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha na matha maigũ, tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũnia wega, wĩthĩ waku ũgakĩana kaha ta wa nderi. Jehova rĩ, nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩ othe agũmĩire agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre ĩyo yake nĩ yamenyithirie Musa, mĩĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o acirithanagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana ũrĩa waganu witũ ũigana. Nĩ amu rĩ, ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa mwĩtigĩri. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengereirie mehia maitũ matũraihĩrĩirie.
o uria muthuri aiguagira ciana ciake tha noguo Jehova aiguagira aria mamwetigirite nigukorwo we nioi umbe uria twombirwo ni aririkanaga ati ithue turi rukungu mundu tukinyie hau okay, 14 Aya. Wathani arogocwo Amen. ati Ngai ndatwikite kuringana na mahitia maitu uria mahana ndarorete maundu maria makoretwo magithie na mbere ona thiini wa bururi wa Kenya ndarorete no ni athikiriirie tu kiugo kimwe kiaritio ni mundu wake andu aria mamuhoete meno thingu kiugo kia Ngai kiugaga thingu theithanite Ngai witu ni iguaga kuguo Ngai ni iguite mucayo wa andu ake Ngai ni aheanite wohaniri nikio ndarihitie kuringana na mawaganu kana maundu uria mahana hau nikio Ngai arauga ati nitumucokerie ngatho nitumucokerie ngatho na iguru no egukena ni undu wa ngatho icio na ni eguthi na mbere agitwikaga maundu manene twarikia gwika uguo undu ucio ngi Ngai anjirite ni wiki no turorete ya tariki 24 tariki 25 na tariki 26 ni kuri na witiki wa thakame wi iguru muno tariki 24 tariki 25 na tariki 26 kwina witiki wa thakame uroneka wi iguru muno kana kwina magongona mainuitwo magongona ma ngoma na ni magongona me iguru muno koguo kuma hindi iyo ri no kuoneke mitino ya barabara eti wiki no turorete no kuonete mitino ya barabara mingi muno ngari kugwa ona ikuingi gatagati-ini ingiaga kumenyeka ciumanite naku kuguo Ngai ni arauga atiriri after tucokie ngatho ri riu ningi tuhoe after twacokeria Ngai ngatho riu ningi tucokie ho maru-ini tukanie roho muru wa mitino ya barabara-ini tukanie uitiki wa thakame tondu hena uitiki munene muno wa thakame uronekana thikũ icio ithatu nigetha andu aria magakorwo magithie thiguku magacoka na thayu ona aria mathiete thiguku magicoka ni undu wa macukuru macoke mena thayu koguo haha muthikiririe wega ati ni harendekana ihoya riega ria gukanja ikuũ icio ironekana thikũ icio ithatu ifuatanite ni kuri na mitego etegetwo muno ni ngoma no turona nginya thaa ici ni kuri na mitino ithiete na mbere kana turameigua no atiriri thikũ icio ithatu ri kwina mitino makiria koguo nie njugaga atiriri kira gitumaga Ngai athane nigetha twaturia maru twera Ngai ni twaregana na undu uyu Ngai ni atwehagiriria tungiaga kwira Ngai ni twaurega undu uyu no wikike na tuwone na nie ni ngenaga ni aria moyaga ikinya na aria moya atiriri Ngai ndatumanaga nigetha undu hinge kwiragwo ati githe Ngai ndatumanite aca kiu ti gikeno gitu na ti gikeno kia Ngai no gikeno kia Ngai ni twirire na twire Ngai ni twarega uitiki wa thakame na twire Ngai ni twakararania na maundu maria mabangitwo ni shaitani na magongona mau mambararitio ma uitiki wa thakame mamomoke thiini wa ritwa ria Jesu na maundu mau mothe no megucoka na thutha ucio ni undu wa mbere na tukiaria undu ucio ungi wa mwisho reke tuthome Jakubu 5:16 nginya 18 Jakubu 5:16 nginya 18 16 to 18 hakiri uguo ri umboranagirai mehia manyu o mundu na uria ungi na muhoyanagire nigetha muhonagio riu ri ihoya ri mundu muthingu rikiruta wira wario ni ritumaga maundu manene mekike Elijah ri mundu umbitwo mumbire umwe na ithue na ni ahoire okuhoya ati mbura ndikoire nayo mbura ndigana kura miaka 3 na mieri 6 ningi agicoka akihoya ringi nakuo matu-ini gukiuma mbura nayo thi igicoka guciara maciaro mayo atiriri ario baba kugikorwo ni kuri mundu wa thirito yanyu uhitanitie na uhoro uria wa ma na mundu ungi uhitanitie uhoro uria wa ma na mundu ungi amugarure menyai ati ucio ugarurite mwihia tigane na njira yake ya kuhitia ni kuhonokia akahonokia roho wa mundu ucio ndakae gukua na humbire mehia maingi Mwathani arogocwo amen kiugo giki ni Ngai uraheire ni tondu mahoya maria tukuhoya ni hari undu megwika twakararania na ikuũ icio itikuonekana na maundu mau ni meguthira tondu kiugo kia Ngai kirauga ati Elijah ari o umwe tu
no nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ mũthingu na arĩ mwĩhokeku ahoya Jehova Ngai nĩ ahotire kũrũgamia mbura na ningĩ no acokire akĩhoya ĩkiura. Haha haratuonia atĩ mahoya ma andũ athingu nĩ marĩ hinya mũno. Mahoya ma andũ athingu nĩ marĩ ũndũ mekaga, na hĩndĩ ciothe gũtiaga matigari ma andũ athingu marũgamaga mbere ya Ngai na ũrĩa meraga Ngai nĩ aiguaga. Koguo hau nĩ ndĩretĩkanĩria na arĩa tũhoyaga nao na arĩa mathikagĩrĩria na arĩa mamenyaga wĩra ũrĩa marutaga nĩ Ngai ũmarĩhaga atĩ tũkanja ikuũ cia tarĩki 24, 25 na 26 na nĩ harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Na to icio nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkanagia maũru marĩa mekuo ona bũrũri-inĩ tũkĩhoyaga Ngai, no nĩ tondũ wa magongona mau maroneka rĩ tũtigeterere ũndũ ũcio wĩkĩke. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ aroiga atĩ nĩ kũrĩ na ikundi igũka, na haha mũnyite wega mũno. Nĩ kũrĩ na ikundi cigũka, na ikundi icio nĩ kũrĩ andũ mekũheo mbeca nĩ ikundi icio nĩgetha moke na megũka na mabomu gũkora ciana citũ cia anake na cia airĩtu kana mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩũragia mũndũ kana nĩ ekwenda wĩra, ũkauga nĩ ũkwenda wĩra either nĩ nja ya bũrũri kana nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ngai arauga nĩ kũrĩ bomu mũndũ ũcio arĩragwo aihũrie, nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu, nĩ kũrĩ bomu arĩragwo aihũrie. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũihũria bomu ĩyo ndũgũthiĩ bũrũri wa nja ona ndũkũruta wĩra bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kwendia andũ kwa ngoma. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kwendia andũ kwa ngoma. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kwendia andũ kwa ngoma. Nĩ ndĩracokera rĩngĩ, na nĩ kĩroka na ihenya mũno, gĩtirĩ kũraihu, nĩ kĩroka na ihenya mũno. Ona Dithemba ĩno ĩtanathira maũndũ maya nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria. Aciari nĩ marĩrie ciana ciao nĩgetha wĩre mũndũ atĩ wona weterwo wĩra nĩ mũndũ nĩ nja ya bũrũri kana nĩ bũrũri wa Kenya, tiga gũthiĩ. Na ningĩ ĩraga andũ ũndũ ũrĩa ũrabanga kana ũrĩa ũrerwo atĩ ĩkona nona, tondũ wa kĩ gũkũ tiracia gũkũ barũthi wa thayũ ũrĩa kũrerwo atĩ andũ nĩ marathiĩ Racia marerwo nĩ mawĩra magathiĩ kũu makahũrwo makoragĩrwo mbara-inĩ. Aca, niĩ ndiraria ũhoro wa Racia, tondũ ũhoro wa Racia githĩ ndũkĩrĩ kuo. Nĩ tũraigua hĩndĩ ciothe nĩ ũratangathwo na andũ nĩ mararĩrio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ Racia. Haha Ngai ndararia ũhoro wa Racia, nĩ maheni megũka na gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ, nĩ maheni. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrandĩkanwo nja ya bũrũri, nĩ kũrĩ wĩra ũrandĩkanwo gũkũ bũrũri wa Kenya kambuni ĩna. Maũndũ maya maroka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ. Kumbe gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩrendia andũ, nĩ gĩkundi kĩrendia andũ, na warĩa maraheo ciĩtagwo atĩa contract icio, kana arĩa magũkorwo makĩrwo atĩ twethere mbeũ njĩthĩ-rĩ, o nĩ megũkorwo moĩ atĩ andũ arĩa maroya mathiĩ wĩra nja ya bũrũri kana mathiĩ wĩra o gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ megũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ti wĩra wathiĩ, we wathiĩ gũkua. Na nĩkĩo nĩ harĩ bomu ũgũkorwo ũkĩihũria, ũkaihũria nĩ wathiĩ nja ya bũrũri kana ũkaihũria nĩ wathiĩ wĩra bũrũri wa Kenya. Koguo maũndũ maya-rĩ, ona tũkĩhoyaga Ngai tũkĩregaga-rĩ, no tũkũbindwo kwarĩria ciana citũ, na ona cio ciana citũ tondũ no mathomaga, nĩ nyonaga nĩ mathomaga nĩ mokaga online, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ona angĩ mahũragĩra thimũ, nĩ mathiĩ na mbere na kwĩrana atĩ wona weterwo wĩra nja ya bũrũri, weterwo wĩra bũrũri wa Kenya na he bomu ũraihũria, ũmenye gũtirĩ wĩra wathiĩ, ũmenye gũtirĩ wĩra wathiĩ. Koguo ũgĩtuĩria ũhoro ũcio wa gũthiĩ wĩra, tondũ gĩtagatĩ-inĩ kĩu ndũĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa gũkaga maheni-rĩ, nĩ gũkaga na ũhoro wa ma. Na haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aya maroka kwendia andũ-rĩ, acio matirĩ na mũndũ megũtwara wĩra ona ũmwe. Acio nĩ kwendia marendia andũ kwa ngoma. Koguo ti atĩ nĩ othe, ti othe, tondũ mũndũ ahota kũremwo nĩ kũihũria bomu ya ĩrĩa njega, ĩrĩa njega. Haha-rĩ tuĩrie wega mũno. Ĩrĩa njega-rĩ, ĩna maũndũ mangĩrehe harĩ we wone mũndũ ũyũ ndarĩ na maheni. No rĩu ĩno nawe ya maheni-rĩ, Ngai nĩ egũteithia kũmenya atĩ haha nĩ maheni. Na nĩ ndamwĩra atĩ ti ũhoro wa Racia, tondũ wĩra ũyũ aya maroka gwĩtanĩra wĩra bũrũri wa nja, ona magetanĩra wĩra o gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. No waihũria bomu ĩyo, nĩ wekĩra saini, we no kwendio ndũkonekana rĩngĩ harĩ andũ anyu, ona tũtirĩ hĩndĩ tũgũkuona rĩngĩ. Koguo haha nĩ kwaranĩria, mũndũ arĩrie mwana wake, ona o mbeũ njĩthĩ ĩyo maranĩrie. Waigua nĩ ũrerirwo wĩra handũ-rĩ, reke andũ anyu mamenye atĩrĩrĩ, ũcio ũrakwĩrĩra wĩra nũ, arakwĩra gũgũtwara kũ, tondũ wende gũgĩthiĩ gũkua we nĩ kwendia arendia andũ-rĩ, mangĩkwaga-rĩ, nĩ mamenye mũndũ ũrĩa mangĩũria kĩũria gĩaku. Mangĩkwaga wĩ mwana wa mwanake kana wa mũirĩtu-rĩ, nĩ ũmatwarĩire ũkamera atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũranjĩtĩra wĩra na aranjĩra ndĩrathiĩ wĩra kũna na kũna.
Koguo mũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, niĩ ingĩaga kuonekana rĩ we no ũkinyĩrwo. Ngwĩciria hau nĩ ndaiguĩka wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo na nĩguo wa mũico, kwĩna roho ũngĩ naguo wa kũhaijaki ciana cia airĩtu. Kwĩna roho wa kũhaijaki ciana cia airĩtu. Twana twa tũirĩtu tũtũ kuma mĩaka 9 gũthiĩ na igũrũ, hena ũhoro wa kũmahaijaki. Ũguo aciari nĩ marore ciana cia tũirĩtu mũno, ũikare ũkĩmenya mwana waku athire kũ, ũikare ũkĩmenya mwana waku arĩ kũ, ona airĩtu aya kuma mĩaka 18 nao rĩ nĩ marahijakwo mũno. No hĩndĩ ĩrĩa kũronekana atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahijakwo rĩ, haha rĩu nĩ mwana wa kairĩtu ti wa kahĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ekũhijakwo rĩ, onake arĩcoka kuonekana akuĩte, arĩcoka kuonekana ageretwo ngero. Koguo haha rĩ tũmenyere ciana citũ cia tũirĩtu tũtũ tũnini tũtwarĩrie, ũyũ mũirĩtu mũnene ũikare ũkĩmenya ũhoro wa kũheo lift nĩ mũndũ, maũndũ mau nĩ mekumĩra magũkorwo andũ makaheo lift. Ũhoro ũcio wa kũheo lift andũ memenyerere. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri yakwa yumeo, na ngakiuga nĩ wega kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao nĩ tondũ nĩ njũĩ no mekuoya ikinya. Na no nyende kũheana namba yakwa ya thimũ na nĩgetha tũkĩhoe mahoya ma mũico. Okay. Njugaga njĩtagwo Pastor Mary na njikaraga Nakuru County. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũgeni, tondũ acio angĩ nĩ makĩoyaga na nĩ twaranagĩria nao, ĩkoragwo ĩ 0726 573233. 0726 573233. Gwĩciria ngũkinyia hau tũgĩcokerie Ngai ngatho. Okay. Ngai tũhoe. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ twakwĩnyihĩria ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ twahera mehia maitũ, nĩ twagũthaitha ũtũrekere igũrũ na thĩ, mbere na thutha, mwena na mwena. Jesũ tũrekere, Roho Mũtheru wa Ngai tũrekere, Ithe witũ wa matu-inĩ tũrekere. Warĩkia gũtũrekera nĩ tũragũcokeria ngatho ndĩ thĩinĩ wa studio ĩno ya Barũthi, kuona nĩ ugĩte tũgũcokerie ngatho Mwathani. Nĩ twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya ũgoci igũrũ na thĩ, oya ũgoci mbere na thutha, oya ũgoci kona inya ciumaga huho, nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire, ona nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũrathiĩ na mbere gũtwĩkĩra. Kiugo gĩaku kĩoiga ndũtũtuĩrĩire kũringana na waganu witũ, no nĩ ũtũiguĩrĩire tha ta ũrĩa mũciari aiguagĩra ciana ciake tha. Nĩ ũhoro wa ma Ngai, nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani, na nĩ tuonete tha nyingĩ igũrũ ritũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrokumio na rĩrotũgĩra. Nĩ twagũthaitha ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩgetha tũgĩkũma roho mũru wa wĩitĩki wa thakame wa thikũ icio ũroiga 3, 24 na 25 na 26. We Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũrona kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ ngoma. Nĩ twauga roho ũcio ũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Magongona mau nĩ twamagũithia thĩ wa makinya maitũ, nĩgetha ũgitĩre ciana citũ, ũgitĩre athuri aitũ, ũgitĩre atumia aitũ, ũgitĩre aciari aitũ Mwathani, makiumagara na magĩcoka, ona arĩa maumagarĩte magĩcoka. Nĩ twarega mĩtino ya mabamĩrĩ, ya kũnina bamĩrĩ nyũmba ikahingagwo Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. No twakania roho othe Mwathani wa gĩkundi kĩu kĩroka na maheni ma kũhenia ciana citũ, gĩkundi kĩu kĩrenda kũmendia kwa ngoma, atĩ kwĩna mawĩra, na nĩ tondũ wa roho wa thĩna ũrĩa ũgĩte bũrũri wa Kenya, wathĩrĩrie ciana citũ gũthiĩ gũkua kana kwendio kũu kwa devil worshiper. Nĩ twaregana na roho ũcio twĩ mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Twakaba mbeũ njĩthĩ na thakame yaku Jesũ. Twakaba mbeũ njĩthĩ na thakame yaku. Tũhithĩre ciana ici Ngai, tondũ nĩwe watũheire ciana ici Mwathani. Tũhithĩre ciana ici na ũmatongoria arĩ we thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa ciana nini cia tũirĩtu, tũgĩkoma roho ũcio mũru ũbangĩte kũhaijaki ciana, kũmagera ngero ona kũmoraga. Nĩ twaruma roho wothe ũrĩa worotithĩtio ciana cia airĩtu. Nĩ twaruma roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Twakaba ciana citũ cia tũirĩtu na thakame yaku Kristo, na twahoya wega waku nĩgetha ũmaigane. Tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya Mwathani, nĩ twaũhoera ũgĩe na thayũ. Nĩ ũndũ wagĩa na thayũ, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa naguo Mwathani. Nĩ twagũthaitha Ngai wa Isiraeli, kuma haha na gũthiĩ na mbere thigũkũ ici ona tũkĩrũga mwaka, tũiganwo nĩ wega waku na tũiganwo nĩ hinya waku. Ona tũgĩthiĩ mwaka wa 26 Ngai warĩa me muoyo, korwo hamwe na ithuĩ, ũrũĩrĩre bũrũri witũ, ũtũme kuonekane thayũ, na kwĩ icio ciothe wetĩkĩre gũcieheria thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ.
twetiga guoko-inĩ kwĩna hinya na kwĩna ũhoti tũkĩmenyaga nĩ maingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kuga mbere yaku, no nĩ twahoya Jesu Kristo amaririkane gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa ũnene, nake Roho Mũtheru wa Ngai acae na mũcayo ũtangĩgweteka, nĩgetha Jehova Ngai tũiganwo nĩ hinya waku na tũiganwo nĩ wega waku. Twahoya tũĩ nĩ waigua ona no ũgũtũhingĩria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũkũrĩkĩria hau tuma na Pastor Mary Gitonga bakũrĩa kaunti ya Naikuru, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Ndiĩ kĩndũ nguongerera, tabarĩra no ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center kana Express Terrazzo and Tile Center, arĩa marĩ harĩa Eastern Bypass harĩa Karuguru, Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakizi handũ hetagwo Karuguru harĩa wahĩtũka RFH Hospital. Nĩ ũkuona nduka nene mũno yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tile Center, signboard ndune na white, na nĩ njũĩ rĩu maũndũ mothe wona waingĩra hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhudumio, especially mũndũ wothe wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, ko wĩna site ĩrathiĩ na mbere, nĩ gwĩkĩrwo terrazzo na ĩkĩrwo tiles, na nĩkĩo marĩ hau gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũbatiĩ gĩkĩrwo site-inĩ yaku kĩgĩmaine na tiles na terrazzo marĩ ho gũgũtungatĩra. Mena ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere na hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, kuo no wega gũcera kuo kana mahũrĩre thimũ 0798333000 0798333000 nĩgetha mũhote gũkorwo mũgĩtirithania wega makotanathira na ningĩ kĩambĩrĩria gĩa 2026 Ngai witũ tũkinyanĩria na nĩgetha mũkĩhote kũrutithania wĩra kahora. Ngwandithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa Ngai 2026. Wathiĩ ũthiĩ wega, warĩa thigũkũ ũrĩe wega, tũgacemania 2026 Ngai witũ atũkinyanĩria. Thengiũ kũrĩ customer aitu othe, thank you kuri fans aitu othe, thank you so much kuri investors aitu othe. Njokerie ngatho ona ndungata cia Ngai iria cihuthikite gukorwo ire haha gukwariria mwaka ucio wothe wainekirira, ona ari othe masupportaga wira wa Ngai uria turutaga haha wa charity, gatagati ka maundu mangi maingi muno maria makorwo magikika haha, ona gukorwo muri customers amigundere twendagia o hamwe na Terrazzo teo na safe box ni ririgi ciothe twanedia haha. Asanteni sana, tukamwendithĩria ihinda rĩega ria thigũkũ ya Christmas. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.